kuma hĩndĩ ĩyo maũndũ macio ma Kanyau rĩ ndikanonete kabisa kara trend ka Mr Wonderful kara trend Kanyau kohetho kiremba. How do you feel? Gukena muno ndiragena muno tondu o hingo ciothe ndingira nginya WhatsApp no nginya ndumira arata wakwa mamenye ndaheanire Kanyau na nikamukenirie eni ugura ko kigo wega biũ ndiraigua wega biũ muno kwanza na ni mundu wa Ngai kwanza urona ni areka wega ni araruta ngoro iria sekuete handu agacireta iguru agaciriukia ungikimwendera mauru atia ungiko kimuria ki uramuria ki ni asa na kwanza macio marakiuga uguo no korwo ni mendete ngoma tondu nikimatana uga ni Ngai atumite ni ka agent ka Ngai marauga no ngoma ni maraguciriria ngoma kwao no ni gwitu ngoma ona ndengeciria kunungira uguo okaga kora ihenya ni mwaki akonago ni mwaki agacoka ya kwao. Kathashe mwanya murori wa Kikuyu Trading News Castro Media oro hamwe na Central Media gunyite ogeni muthenya wa umuthi ni meraho mega na turashoot emwe kwa emwe handu haha Thika Road haria ndako gicomania na kairitu turonire haria igongona-ini ria Tuziza haria Blue Springs ketu akareheire mundu gwitwo Mr Wonderful kana karango wa Muraya Kanyau ni tugire twetha kairitu gaka no kuona ko twakiruta wira wa nyumba uguo mathaa mako ni mathiaga uguo makarega kuingirana hamwe na maitu no muthenya wa umuthi we have the opportunity koraniria na the one and only nego twiro retagwo tukoginya tukumumenya na tumenye ginya niki gitumika na niki kia muguciriirie kurehera Mr Wonderful Kanyau. Yes nitoko tukenania na kairetu gaka tuko tugikamenya makeria na kama kawaida gitagwo muhia wa maingi na mwena uyu gitwe na kwa marito makwa njitagwo Sharon Njeri na ndi muhonoku ni nyenda Kristo na muno makeria nyumite family ya ndo ahonoku kwanyu muri ahonoku inyothe muno. Yes mundu gwitwo Sharon nitwakonire kuria muthenya wa Sunday ukirehe Kanyau but before we get to that no twende no kumenya makiria twende kumenya wa ciareirwo ku wathomeire ku warikirie githomo mwaka uriku yes urutaga wira uriku no twambiririe na kwanyu mucini ku ndaciareirwo Kirinyaga ngathomera primary ngathomera Kinyaga primary secondary ngathie Kandongu secondary ndarikia hau mwaka wa 2022 kithomo gikinyira hau mwiso githomo kirugama ni tondu mami witu ndari nderetwo ni mami witu na kuthomithio kuma class 7 you are single mother kutoka class 7 nderetwo ni mami witu na ni njui ni arari na struggle nyingi muno ngithoma riu ngiona ndikamugie tondu ni ndiramenyaga ndari na ndewira ati ni egukindwara skulu kuthoma niguo mundu gwitwo Sharon no nyende kuria atiriri githomo warikia ri wanyitire grade iriku ni ndamanejire kugia D no ona ngigega D iyo ni ndageririe muno tondu ndiakoragwo skulu kingi ni ndarwarangaga muno ngakoma thibitari nginya igeranio cia kuthie form 4 muku ndianeka ndari thibitari koguo kingi ndiakoragwo skulu kana rimwe na rimwe ngakorwo ni nyigatitwo ni school fees riu ngakorwo skulu ndirakorwo skulu meita mingi ngakora andu ni mathire muno na syllabus na kurikava no hinya ii no nyende kuria warikia githomo no wakionire ndu kuigirira mathi murigo ugiuka Nairobi ukoretwo kiruta wira uriku kana kuma kana Nairobi ukoretwo kiruta mawira mariku ngoretwo ngiruta wira wa nyumba uria ng'ang'anaga muno tondu ni hinganaga ni kithuri ndimugakora kiroko ndirokira ngarigo wira no ugukiruteka ngamba ngarira arafu ngauga atiri na tondu ndirowira na mwene wira ndekwenda kumenya kana we umurwaru ona wamwira ni ekurigo egugwika ate na uruga ni urenda wira ngakiruta wira kahora na ngera mwathani andeithie kirutira wira kahora uri ona witikio wa rucio rwega kairetu Sharon Njeri na njira kuria atiriri muthenya wa Sunday twakuonire haria Blue Springs event ya Blue Springs muthenya ucio ri wamenyire atia kwina event ni foro aga karango Tuziza Ivo na Dandasara riu ni mbetukagira kiria page ni ciao muno ngiona event ya Tuziza kureri na tondu rwimbo ruru wake ni rwega kana ona gukorwo mundu ndena kindu guthie gwikinya ni undu munene muno ngiuga no nginya ngathie no wamenyaga Blue Springs kana kuriria uririe
nä kå rä ria twaragä rä ria tondå twarä tå irä tu tå thatå no twacemanä tie hana tå irä tu tå rä u tå kä å ka tåkire magå rå kwanca kuma gä thå ra nginya Blue Springs na wona kwä na igongona rä nä rä o rä ciria rä a gå kana kanyau kana rä ciria rä a kå rehe kanyau rä umire ku ndona kå na igongona last Sunday tiga ĩno rĩu ĩenge rĩrĩa ndokire ũguo ndũmĩte gũkũ ũguo nduka-inĩ ngĩgũra kanyau tondũ nĩ nyendete kanyau tondũ kanyau ke ngoro njega mũno nĩ andũ matoĩ ũguo rĩu ngĩkiuga atĩ na Mr Wonderful by the way ngo ndĩmwendete mũno nĩ maũndũ marĩa mothe ekaga mega ngĩkiuga kanyamũ gaka ũguo ngatwarĩra Mr Wonderful appreciate nĩ tondũ nĩndamenyaga no ekũ appreciate ngiuga nĩ ngũmũtwarĩra na ndekinyete rĩo ndagĩcire kũmũnengera ko ũgĩũka nginya ũgĩtiga nĩ wamũnengera no ngũcoke hanini Mr Wonderful ũkoretwo ũkĩmũbuata mawĩra nĩ akĩrutĩte maingĩ makĩrĩa ũkoretwo ũkĩmũbuata gwa kahinda kaigana atĩa social media kuma hĩndĩ ĩrĩa ndamũmenyire hingo ya Wĩrimũ Wĩrimũ mena Lea Nyamboke huyo Nyamboke wa Inoro hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndamenyire Mr Wonderful na nĩ ndamũiguaga tene no ndarĩ ndĩmũĩ rĩu kuma ndaigua nĩ ũrĩa ekaga arabu rĩu ngĩmũbuata hau ha Wĩrimũ nĩrĩo ndambirie kũmũbuatiria na ngĩona nĩ mũndũ mwega mũrathime ena ngoro njega woka kũrĩa Blue Springs wamuona rĩ nĩ wagĩire hihi na rĩciria ya gwĩciria ũmũ approach ũmwarĩrie kana wetereire nĩ twakuonire stage mbere ĩyo nĩ weciragia kũmũkora harĩa arĩ mũnengere kanyau ũmenye nginya ngĩingĩra hau ũguo ndiarĩ nginya cia kũingĩra tondũ M-Pesa yakwa ndarĩ na ciringi 97 hau ũguo tũkĩrwo tũraingĩra na ciringi 100 mũrango-inĩ rĩu ngĩrigwo atĩrĩ no ngũingĩra kweri no ngĩra mũndũ macio marĩ hau ngĩmera atĩrĩ ona kũrĩa tumĩte tũkĩte magũrũ tũtiuma fare mũndũ ekũruta kĩrĩa nakĩo ngĩamba ngĩruta 50 ngĩtĩkĩrio kũingĩra hau tĩho ndonire ndĩ na ciringi 47 ngĩkiuga atĩrĩrĩ mathaa makwa nĩ mathiru na hati gũcoka nyũmba magũcoka wĩra ndĩgakĩmĩtĩrie boss ngĩkiuga ndute kĩbaũ ndigerio na 27 ciakwa nginya kũ haha ũguo wĩra ona cirĩhagwo 30 ona ti 27 ningĩriba 20 harĩa ngũkinyio hau hangĩ nĩ trek nĩ tuonire ũkĩhe mũndũ wĩtwo Mr Wonderful kanyau hĩndĩ wamũnengera kanyau ũguo kana hĩndĩ ĩrĩa wakinyire harĩa mbere na MC agĩtĩkĩra warie rĩ waiguire atĩa ndakenire mũno no nĩ ndĩinaga tondũ ndĩkoretwo ndĩrĩ ndakorwo ngĩaria mbere ya andũ maingĩ mũno arabu kwoca andũ mena igweta mũndũ eguoya kwaria mbere yao ngĩkiuga atĩrĩrĩ Ngai nyũmĩrĩria na ngiuga ngĩarie kĩrĩa kĩarĩ ngoro yakwa ũkĩaria rĩu kĩu kĩarĩ ngoro he mũndũ ũtaiguire na nĩkĩ rĩu ndĩrenda ngũhe kanya gaka ũcokere haha kamera-inĩ ũrĩa waugire mũthenya ũcio kanyau kwa ndaiguire MC nĩ akũrengaga tondũ gũtiarĩ mathaa rĩu nona kaũndũ kau gothe ndakwĩra Mr Wonderful tondũ nĩ akũrora video ĩno rĩu ndĩ ndomwĩra haha no ũrore kamera ĩrĩ okay Mr Wonderful kũmũtwarĩra kanyau no harĩa kũmũcompare na kanyau nĩ andũ maingĩ matiũĩ ũrĩa kanyau gakoragwo ona ũngĩka research ciaku kanyau ke ngoro njega ya kwenda andũ yani gakoragwo na sorrow for others nĩ koĩ gũkĩa na Mr Wonderful kũringana na ciĩko ciake we ndĩrona nĩoĩ gũkĩa he cares for others rĩu ngĩona ndĩkĩmũretere kanyau kau ona nĩiguagĩra andũ tha akona kaũndũ kau ga kũiguĩra andũ tha ona gũkorwo ndũmũĩ ona gũkorwo nĩ mũĩ-inĩ yani e ngoro njega na kanyau kũringana niĩ nyendete kanyau mũno nĩkĩo ndakĩmũtwarĩire kanyau kanyau ndĩkendete mũno ona kũringana yani ngĩũreta kanyau nĩndoe kanyau comparison ya kanyau na Mr Wonderful citwaranĩte ũguo nona kanyau ona ũngĩgakwo nĩ iteke githĩ to gegũcoka harĩa ũrĩ nĩkĩ tondũ ke ngoro njega wow ngwĩciria nĩkuona video ĩno na angĩkorwo ndũkoretwo ũgĩbuata Mr Wonderful kuma hĩndĩ ya Kim rĩ nĩ ũkoragwo nĩ hĩndĩ nginya akoragwo rĩngĩ nenda-inĩ ũkaigua ũguo ena tũmaũndũ aragerangĩra ũkoragwo ũkĩigua atĩa andũ ta rĩu kũ hĩndĩ video ingĩ apostaga ngona andũ makomenti ũru na ngafollow andũ acio kwa mwanake fulani nĩguo ndĩtararirikana rĩtwa ngamũfollow ngamwĩra atĩ ngamũria atĩrĩrĩ nĩkĩ mũroria mũkĩrĩa ndungata ya Ngai mũtionaga wega wa mũndũ monaga kaũru gake nĩkĩ na nginya nĩ ũru ũtaroneka ambe ũtige mũndũ angĩthiĩ arume Mr Wonderful harĩa comment-inĩ ũingĩraga comment ũingĩraga ũkamũfollow ũkamwandĩkĩra message na ngamwandĩkĩra message ũkamwĩra atĩa
kuringana na uria gukorwo ugite okorwo aritie uru na ni ngumucokeria kaundu nginya akire kana endelea na comment no nginya ndimiendereithie ona no nginya mitwarithie na mbere nginya ndige ni akira hada ona Mr. Wonderful na online soldier muthenya uyu guka Bruce Springs no kurehe Kanyau ri he mundu wanyu wonire uria gwathire na mbere na hihi maugire atia wa mbere sister yakwa ni ndamwirite ni nguthie ku Bruce Springs na akira mamu wakwa riu sister yakwa ni akionirie mamu ka video ndireonire ka video ni akimonirie na makihurira thimo makenze he nitukuinamirie ona nituonaga ukorogo yani nduguoya uria uga ni ukuhingia no nginya uhingie na magekena muno tondu muthenya ucio akingwire kire ndaheiro in return ni ndamaheire na ngimera umuthi mumenye mwaria ni tondu wa Mr. Wonderful na magekena muno na makiuga rathimo dikana no twire niki awaheirwo ki kana yo ne thiri yaku nengo mwira tondu ndagekenire nya nengerire ngiri 3 na ngiongerwo ni Ann Lawrence na ngiuga ni wega muno tondu ona mande ni ndigwa kithori gikirwaru na ni ndathire na ngithondeka na mbeca ici ciake ona turathu tutu njikirite no mbeca ona turathu no mbeca cia Mr. Wonderful ni nangakena muno na gacwire gaka ni gatwiro na ngikena muno no ngukuhe kanya umucokerie ngatho no tutana kinya hau ri hara comment section ni ndĩronire andũ makiuga atĩ etheme iheo mwanya na ituigua nginya tunyau nitukorwo tukihusishwo na maũndũ kana nĩ ũigua no ithiki nĩronire comment icio andũ makiuga atĩrĩrĩ emenyerere iheo mũthemba ĩyo nĩ ũronire ũngĩenda kuuga atĩa ngenda kuuga atĩrĩ wa mbere andũ matihanaine na kũringana ũrĩa ũgĩka kĩndũ tiguo niĩ ndĩkĩũĩ na wa kerĩ niĩ njiarĩirwo guka witũ kwanza nĩ pastor kinde mwire na njiarĩirwo wega-inĩ wa Ngai koguo niĩ ndĩngĩkona intention njũru kwa mũndũ tondu ndĩngĩkona cio ciake na ndĩreteithia what for na nĩ mũndũ wa Ngai kwanza ũrona nĩ areka wega nĩ araruta ngoro iria sekuete handu agacireta iguru agaciriukia ungikimwendera mauru atia ungiko kimuria ki uramuria ki ni asa na kwanza macio marakiuga uguo no korwo nimendete ngoma tondu nikimatana uga ni Ngai atumite ni ka agent ka Ngai marauga no ngoma ni maraguciriria ngoma kwao no ni gwitũ ngoma ona ndengeciria kunungira uguo okagakora ihenya ni mwaki akonago ni mwaki agacoka ya kwao kuria atumito okore umite kuma hindi maundu macio ma Kanyau ri ndikanonete kabisa kara trend ka Mr. Wonderful kara trend Kanyau kohetho kiremba how do you feel ukena muno ndiragena muno tondu o hingo ciothe ndingira nginya WhatsApp no nginya ndumira arata wakwa mamenye ndaheanire Kanyau na nikamukenirie eni ugura kigwa wega biu ndiraigua wega biu muno kwanza kiguria kiuria kingi no wende gucoka thukuru hihi kana no wende wira mwegega wira mwegega no nyende kwanza kuthoma ndinda ngira mamu uhoro wa kuthoma alafu ngona ni ndiramubinyiriria tondu akwambia kuga njeri ndi murwaru kuguru gwake kuthina akambia kuga maundu ngigwa asa ni ndirakimubinyiriria na rimwe nginya ngora muci ndamwira uhoro wa cukuru alafu ngona kuna uria tutarareta na wega ngamba nguthie kwara tanga ikara kara alafu ngahorera ngacoka wiriragiria gutuika ki kana wenda guthomera ki ndiriragiria gutuika DJ ta DJ Ndibur de mathikithanagiria enda gutuika ta Mr. Ndigitha okoro ti uguo tondu ni njue nginya gutuma njuire ona citoni tumite ona cino tumite ni ndiretumire ni njue gutuma njuire koguo no nyende nginya kuthi course ya njuire haya Mr. Ndigitha hota kuona video ino na ni akona academy kamwariria Mr. DJ Ndibur gohopo mwega no nyende gukorwo student waku tondu ni mara apokera DJ mara mengi join ni DJ Ndibur ako famous tondu anga ni athikithaga wega na no nyende kumukohia ndike best kumukira kwanza DJ na ndimukire wow ru no amwariria no arikia ni na no nyende guka school yaku muno na menye meingi gwika kuhusu ku DJ no wenda ku meet na DJ Ndibur ungimwira atia ungi-meet nake ndingimwira atiriri ahe kanya ona gukorwo ndi mbeca i thomere ku DJ alafu later on I will pay him back wow
Gwĩciria nĩ akuona video ĩno kana mũndũ ũngĩ hihi ũngĩenda gũkũrĩhĩra kĩrathi ta kĩu gĩa gũ DJ tiguo DJing ndĩkoĩ mbeca nyingĩ mũno tukiuma hau rĩ no nyende rĩu ucokerie Mr Wonderful ngatho na mũndũ ũngĩ wothe ũngĩenda gũcokeria ngatho kana kũgeithio kwĩrorera video ĩno coke ũheane namba ya thimũ. Wa mbere ngũcokeria Mr Wonderful ngatho kwa arĩa matamwĩta Mr Wonderful mamwĩta Karangũ wa Mũraya. Nĩ mũthuri mũrathime na njugaga oko kĩrathimo teta kĩu kĩa Mr Karangũ kigikare. Kama sio hivyo acha ikae. Acha ikae. Kĩrathimo kĩa gũteithania kĩa ngoro njega. Kama sio acha ikae. Wa kerĩ njokerie Pastor Ben onake akoragwo na ngoro ta ĩyo ya Mr Karangũ nĩ ũmwe wao. Wa kathatũ Rea Nyamboke TV Noro TV huyo Rea na ingĩ no mũno nĩ acio ndagweta tondũ nĩ mondi ndĩngĩmabuatiria kana ngĩigua nĩ mekaga ciĩko njega na Ngai wa moya mũrathime. Wow. Namba ya thimũ nĩ waheana? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0783 18 1230. Ndĩ Safaricom. Safaricom nĩ 0743 47 1014. 47 1014. Yes, ĩyo ĩkĩrĩ sawa. Rĩu mwĩroreri ũtagwo wake na tũkwanagĩra na Rachel Sharon kana Rachel Sharon Njeri kaitwa kaniko kare hire Mr Wonderful kanya ukuria Bruce Springs uguo niguo muture wako koretwo wikarite kararuta wira wa nyumba Mr Thigitha akona na video no kaitu gaka ni karenda guthomera ODJ na mundu wothe ukirenda kuja ugienda na kunyitirira kairitu gaka na bekire hau screen ni no uko ugikahurira mwaranirie makiria ngitagwo muhya wa maingi until the next time bye bye.